Yo ni badi ya mundu gwitwo kama wa Esther urathi na mbere kwirorera Inooro Ruciini ndona mundu gwitwo Alice Wambui wa mu designer ajira ni akena nikuigwa ati indo njega ni iriene ni rwimbo wendete muno asante sana na rege thebe mitambo-ini mundu gwitwo Karaja Thiro Mire Bushu na mundu gwitwo Daniel Murigi makaiga ni gia kuwa undu na mundu ogwitwo ona ngiraiga indo njega ni iriene ni mundu gwitwo Rewel Mwiruri wa Kamau na Jerry Mwasho na Karaja rari mitambo-ini na Esther Kimani ratirera ekundu gwitagwo Ruiro umuthi turariria uhoro wa githomo na ukuria Gutiri kundu bururi ungithie ungiaga gukorwo ni urathomithia andu ithomo iria ciagirire na ithomo iria ciagirire ni turari uhoro wa githomo kia mundu arikia high school athiaga ku mundu ratana hituka kigerio athiaga ku twina mundu wi guku thiini wa studio gwitwo Charles Gakuo ni muonjorithia na ni aragiriria kana thomithagia nginya andu maundu megie uhoro wa ugendi na turari uhoro wa tourism ukui na ugendi macio mothe ni maturariria muthenya wa umuthi iheo ici kana maundu ma thirikari reiga igukinyaniria mari manari magikinyania na njira hana atia uguo kuratuika ati nginya mundu wa China ni akuma bururi wa China oke atuike ni gutuonia kuria Masai Mara katutari na andu turathomithia hihi mangehota kwirutira maira macio ningi ni haturatera ikinya andu aingi aria magwa kigerio gia KCSE kana na matana hituka tukige matina kinya max cia guthi university marathi kuna marorira ku macio mothe ni maturariria muthenya wa muthenya muthiri gwitwo Gakuo Charles wa Air Travel and Related Studies kwa hana tia mundu gwitwo Gakuo mwega muno githiji rucini uhoro waku ni mwega muno by the kwa thiriku gwitwo ni Marumanet nejiguaga ngari wa kambera kigohoro wa Marumanet thina wa Marumanet thina wa Marumanet he wa Marumanet kuu ni kuo gwitwo njigua he thina wakitia mwaki kuu no ni wathirire ra ndu gutire thina wathira tira kuharaga tete na ngakwenda ni undu wa riri Marumanet ni nyona muthiri gwitwo Ikonyo wa Njeri ndi muwi na muthiri gwitwo Mugo wa Mitugo ndio tukona Mitugo na mikarire ya muno no matikenjui no ko matinjui no ni ndimoi no tutanaima itanoka Marumanet ri ndoimite Nyeri haya witu ni Nyeri handu etagwo Marua o haria roi-ini rwa Sagana hau ni ho ndonaga ngari cia thungu cia tua igikirira hau na hau ni kiu ni kio gatumire nyanjie na nyende wira wa ugendi na ndarikia high school ni ndathire Kenya Utalii College na njirito thi ngatuike wakiri university ngirega guthie university ngiuga guthie Kenya Utalii College or my grandfather ari tour guide na hetu kagera hau na ngari cia tour ngakena muno mimi sina kama nyuge na ndimenya niki gako gigito kabira ga tennis niki gituva ngari cia mari dadi na riri na mujugo ucio niguo korwo ukiri uri murugamu wega ndugathio kiinaga tawaina muno ni kugutha ngari ingi nikio wikiragwo gatendithi na maridadi ni kindu no githaka ni kora ngari atua ni kindu githaka muno ngari atua ni thaka na ni gukiona atiriri mandu indo maingi spoiler ndiri na ndu tondu andu cio maroka gukuo ni ngari yo monete ngari njega muno ukira citu kuria kwao mucii na muafrika ri maundu ma utalii na tourism ri twendagia ni ndu gutuika andu natural twekera maundu maingi ri twekera ma TV Masai Mara ri kuria marakoma na kiri ageni ni mekura tondu marorera TV icio kuria marumite koguo naturalness wilderness urocio wa kurutari githaka-ini magacoka thutha miaka igana rimwe uria kwahanaga even hindi ya colonialism kana before colonialism kiu ni kio twendagia tutiendagia sophistication roia kindu tagwo simplicity ndigita gwata na giku kindu uria uguo kuri natural uguo kuri tondu kuria gutigaire uguo kuri thiini wa thiri ti kuingi githinji na reke tuke wathie utalii wathomeire ki utalii riu ndathire utalii mwaka wa 1988 githomo kitagwo travel and tourism nie ndi tour guide icio roiga ati na ni mahitie muno na ni uru ati ni turona ageni akuma China maroka na tour guide wao kuma China na ndimathikiriirie magika guiding twari uhoro wa high season ino ekuo thaici ni hindi kahwa gekeru kuri andu atua ni keru ukona ati andu acio matiri kindu maramenya no ni o guide ni tutirarega language makiri nayo na ithuĩ ona ithuĩ tuthomithitie andu aitu language gi China ku mararia no ti wega ona hanini mundu oime okoria oimite tukaga atiriri who knows Africa better than Africans. It's possible.
ndungihota kumenya ta ndingimenya gukira mumathai wa Naroko ithe Masai Mara ĩ Naroko Narok County riu ndingimenya Masai Mara gukira mumathai uria orereirwo kuu na gakurira kuu ona ndamuona na itimo ona ngituika professor ri ndungimenya uhoro wa nyamu icio gukira aria maciaritwo nacio kana maciaritwo kuu area iyo ya nyamu icio riu ta wiciria riu nie kuma nyere ndinga tukumenya maundu ma utari kana ma meruthie gukira mumathai ucio imo China ri akima Beijing ri oki atwire horo wa nyamu ri meruthi ri na ni athomete mabuku-ini ri tweteithie atia githinji no hena thina na tukwariria thina ucio wiho mwana gitu wa kahiri na nukiwe tu agaire citu iko 99% male dareda guthoma maundu maria mangimuteithia ona angigena grade hana atia ri areciria horo wa guthii university we amwere mena thukuru cia guthomithia maundu ma megie horo wa mid level maira ma mid level na wajira air travel and related studies center yo ni thukuru yaku tukuya Karen kwina we Karen Karen ku ri anake maroka atia na iretu nie ndina thina tondu ariri ni ndikiri course nyingi ndi course ya andu akuruga food production yo ni njega ndina 99% ni male yo ni njega na ni ukiuya ati 8 hari andu 10 aria marugaga aria ega thiini wa thi ti Kenya thiini wa thi ni andu arume ni best chefs niki tondu mundu rume ari kunyita wira ucio wa kuruga ri ni autaga wira mwega muno tondu nao andu atumia ri ni matigaga wira ucio mataikarite muno akahika riu ki Africa akahika muthuru akamwira atiri tiga wira korere ciana ningi wira witu wa kuruga ni uri uhoro wa kuoya indo lifting mathafuria ma maritu na kinake ni makuremu na ndikana na irio cio ikiresha macia arume kana guthiaga atia nyonaga ati ni ndikurugirwo irio ni chef muthuri ri nikenaga ndiwe ni atia no ndigota ku explain gukira uguo tareke ndi uri atiri wajira twendagia go Kenya ona hindi cio murathomithia na cio murathomithia akiria uhoro wigie ugendi na kinake na turari uhoro wa githomo thirikari reiga atiriri nenda gukinyaniria makinya mana enda gukinyaniria uhoro wigie food security nenda gukinyaniria uhoro wa wigie affordable housing uhoro wigie gwaka industrialization ya bururi universal healthcare icio gicikinyaniria tia na githomo na taru angoro ni ndagitari turenda ndagitari uthiete university niguo angoro ni maira maingiri tura hendi turatargetete guthiaga university theri no taru kigeranio kira kirokire hindi ya Matiangi reke andu magwe andu matirakinya max cia guthii university na maroka makereraga mid level colleges itemiria yao na ni nyingi muno muri amwe na kwina ingia angi mena the same idea na kothi murathomithia itemiria yao gukinyaniria iroto ici cia thirikari riha riu ni ri ni ndi advantage ingi muno nene muno githinji ni tondu wanyona hau ri ndathire national school ira ciatagwo technical schools ni ndi form 1 ri ndathire cukuru yetagwo Meru Technical School ndamiona tonda graduate na hau Kemure Kemure Technical School mo yetagwo atiriri yetagwo Meru National Polytechnic ngigia 36 points ciakwa CPA hindi yo ndikane kunyita uguo ngithie Meru Technical School kuripoti hindi ya mbere ri ukunengerwo giciko ukanengerwo overall ukanengerwo ya gwaka mason ya gwaka ukanengerwo kabiro akurora no ukanengerwo pipe range ya guthii kugatha ki we form 1 wina miaka 13 mundu wa technical school ni ori atiriri na ane okonya kuririkana ithuĩ ri tutie biology niki tutie CRE niki tutie githweri niki okay na tutie history niki handu ha guthoma icio ri tothomaga plumbing plumbing ni the mason by profession that is not food ego akare food ye plumbing masonry na carpentry na technical drawing no the national school twagiaga ndagire 36 points out of 36 points iyo ni A minus not that dacemania na andu angi mararuta o wira o ucio ndenda kuga atiriri ni twateire ikinya niguo wanjuria ni twateire ikinya hindi iria twaririe twaninire technical schools hindi yo itu
Meru Technical, Kabete Technical, Thika Technical, Mawego, Sigalagala, Nairobi Technical, Mombasa, Dikanisho, Kaiboi, Mawego, name them. Nitwateire ikinya na muno hau. Kitheji hari mundu umwe diploma wa graduate wa university degree ni akwenda technician ita ithwe hindi yo mugwanja wanyita tuli suppose ukorona more technical schools gukira kinya universities na rishi murakava ithenya rinyo muraigeria rinyo turahota gwika ate rinyo turahota kuigeria no turahota na negwenda gucokeria ngatho muno TVETA. TVETA niyo miui Technical Vocational Education Training Authority tondu ni hindi mara appreciate na recognize middle level training. Ni wero wa guthomithia middle level ri wero wa mikawa na utari no gendi na ki thomithitie miaka 26 no gwire ati wa register shukuru no heo maro makwa jia shukuru. There is no follow-up inspection at TVETA mokaga gwika hindi yo ndautira wera miaka 15 utari wona ono mwe no ru muthi ni muroka mukarorwo urathomithia atia kothi no ra mwiguteithia mwana we naki mbeca muramurihia na ikarite atia ni kurarorwo riu ndenyonaga correspondence no njega ni maroka ni marahura thimu ni mena seminars na ni undu umwe mwega muno Githinji no tutigitie ndikana we kuri shukuru ko ire igoro wa ba wadi ba ne shukuru igoro ne ba ne shukuru igoro ne lodging ne shukuru hena thoko mweno uyu hena ki mweno ndiragwa tutengere ni tukwenda kurumirira standards ni kindu kiega tondu ariri wajira tukwina 4 agenda food security, universal health, affordable housing, nie dikwa mwena wa infrastructure. Infrastructure ni training utiri odogi maundu maya mothe gwega Githinji we cannot realize them kinya tuko twina proper infrastructure. Heke ndirenda undeithiririe na tena ciari ingi muno mena ciana cireka form 4 KCC thiko ici wikagwo tene nerikaga tene na ici KCC titatene twetagira ati February 27 kigerio kiume kigerio gya KCC he mwana uraikarira muciari wake arona mwana ndiraro muciari wake muko arari na C ngona thiete muno gunya ida C minor kana C plus mwana ucio gucoka thiiku mwana ucio ngitariria muciari ati aje go prepare mwana wake psychologically ndu wa gwitikira maira mau ma moko toki wathomire we Meru Technical gutire muciari utwai mwana wake kira gigia endwe kigerio nathirire form 1 ngathira form 2 ngathira form 3 ngathira form 4 ni amoi na itudere tigwa hara ku muti ona mwana ni ayoi ana hecia he maxi unginyita twarire muciari akwira ici ndina gaja ndikaga uguo ndimekaga sure ati every weekend ni thia kwari na ciana cia ile high school ala mari form 4 name you tell them career choices kamera atiriri nie jetagwo Charles Gaku nyumite Air Travel and Related Study Center tuthomithagia courses ici na ndiramwira mutigathie university tondu ciakwa ni diploma no ni international diplomas we do not have local qualifications Shumaga International Air Transport Association ni IATA iri Montreal Canada kamera atiriri ni mwewe ni wikani wa university ni mwewe kinya even the position ugiaga niwe uri okoragwo utete niwe haria uri ajia otene kwethera na gwiciria kothi iria ingi ungika ingi guteithia na there is nothing wrong na with the university medicine the issue ni jaga no not all of us can fit in the universities etiguo gamatara gamonya courses iria ciekuo gamera mwathie cukuru mwahinga cukuru mweri wa kanana ri muthie mwere aciari anyu atiriri mahorere na thimu na namba eno nigwenda twararie nao utanarikia cukuru ona taneka kigerio niguo exam riria ikoiba mweri wa December ri ndugate matha taturia atiriri thaici ri kurigana na bururi wa Kenya urathie ri ugendi urorete ha tondu ne ndeciria ona no tuma ndeciria oro akothi ugendi ndingihota maundu maria mawikika Kenya ri
na niguo ndirakwira nie ndirenda kunyita agenda ya infrastructure among the 4 agendas ri na infrastructure ndakwira ni githomo ri riu ni ukiu Kenya West ni ragithie direct to the US na nituri acerere Ethiopia Airlines ni thiaga 3 destinations New York Washington ni athiaga Boston ni Ethiopia Airlines na ithuĩ nĩ tũranjia gũthiĩ US tũrĩ acerere no nginya twanjie handũ tondũ twagĩcereirwo twacereirwo ageni arĩa megũitĩka gũkũ kuma America rĩ twanjia gũthiĩ direct tondũ twatinia mathaa ĩthiaga na 13 hours handũ ha gũthiĩ through Europe nĩ direct twathiĩ Amsterdam twathiaga Amsterdam tũgathiĩ na KLM tũgathiĩ na Brussels tũgathiĩ London tũgacoka thutha tũgathiĩ Dubai kuma Dubai tũgathiĩ New York nĩ mathaa maingĩ mũno korwo nĩ ya France tũgathiĩ na Paris rĩu twarĩ ũhoro wa direct flights between Nairobi na New York mathaa ma gũtinio na mathaa 5 kana 6 Mũamerika ũrĩa ũgũka gũkũ ndiramaka atiriri arikomaga ku no kumuguide Kenya tondu aritu magire guthoma middle level colleges no kumuguide Kenya no kumurugira irio uri ariaga America no ukumuteithia na handu hega ha gukoma na kumonera Kenya hana to ku embrace middle level colleges tukutaira muingi thirikari rutaira muingi wa gwetha ageni na uria tungiteithika no kinyandikithia na mbere ko tutina middle level colleges for every degree holder tukuni 7 technicians supervisor omwe ena andu mugwanja diploma holder hari mundu wothe wina degree ni gutukuni mundu guthomera if not more mundu guthoma kothi ya tour guide ri ithomagwo kahinda kaigana atia riu githijio na uthomera horo wa tour guide tiguo ukire fata gukira riri ngoro passion wabi ukoro wendete kindu wendete kana tondu njukaga handu ni mokaga andu guka kuria cukuru gwakwa makarora brochure yako makajuria tiriri nire kugahe mbeca njega ndarikia ukamenya cio ni mbeca cia ukamenya cio ni mbeca ciramukua arate ni kari kugakuhe muno kari ingio na wira rucio iyo ti passion tukuni ndi mundu wendete kiria arenda gwika guthomera na hau no tureka ore hau no turahitiria kozi ya tour guiding ni ya miaka 2 guthomithia horo wa nyamu ciothe cia Kenya na East Africa nyoni ciothe na mite yothe na kinduire kia mu Africa na mu Kenya maundu maithu tigia mathomire twi haria thukuru-ini ya high school koro ni twendete nitothomithagia subject of patriotism ona keguthakia kira gikorwo kiri very close to tour guiding ni geography ti compulsory muothe githiji geography ni ndamikire na ndari compulsory na geography yo ri itari compulsory ri chapter ya tourism no kamwe nima riu mundu ucio kuma teneri ndari appreciate tourism taruri Kenya is the second tourism is the second foreign exchange ana for Kenya with the enabling environment hari mundu munini kwajia kwenda tourism tene tigari ni ndonaga ngari cia twaikĩtukĩra hau ri ndingĩendire wĩra ũyũ na nĩ wĩra rutĩte for 26 years guthomithia ciana horo wa tourism na travel haya he mundu ranjira riko nyambe guthomera andu aria marakwirorera ngeithiaga kuo njitagwo Mwangi waga kuo kuma na nyuki no baka kwa ni wanyu haya kazi yako cio mwega muno na ni tour guide haya no wageithio ni Vero kuma Karatina haya acio ni wanjira haya ungekanjira atiriri ndagwo Kiprono Vero igore ngeranjira haya geithia njitagwo Njoroge kana mtetezi de kia mutugo Kirinyaga te murikana no ende thirikari igirie tour guide acio a China moke guku niguo andu aitu matikage wira tiga China acio matige no koro guku ndakwira muthi atiriri githiji ndungiingira uri tour guide mu Kenya any national park in Tanzania ndungiingira Serengeti Ngorongoro Lake Manyara Tarangire ndungiingira kuu uri mu Kenya uri tour guide na ni ha Tanzania jirani itu no one ni mokaga na gari cia Tanzania na makaigira Masai Mara Amboseli Savo na makauta wĩra ũcio na ti wega okorwo ni kugirania ri katugiranie kahuthiaga atia tit for tat okorwo batikira tuigire Tanzania ithuĩ na gari citũ ri na tungaidia andu kuu ri ona matigagi riu nage ni nginyonaga mokagira JKIA tondu kuma JKIA guthia Arusha ni hakuhi muno 60% of Tanzanian tourism
mokagira Kenya mokagira Jomo Kenyatta tungitwa kuhinga ri na ndigwa tuhinge tondu tukiri East Africa ni turi friendly ri na ndiki hawa policies ihana atia ri no ngeumia gukirwo ri ungi nio andu mahane heshima kuri ndungi ugarure mugeni haha mwire he undu tungithondeka ninyu murathomithia arutwo anio marathie JKIA meta cabin crew nio marathie metua guide nio marathie meki no muhote kugarura mugeni amwire urabukite kuna no tugucenjeria wega tondu thabari ri hago mbere mundu uronaga guku akigira Jomo Kenyatta uguo mugeni ucio ri arihire mieri iri mithiru mieri 3 mithiru koguo tingihoteka no ndiriga atiriri ni undu wa spirit ya East African integration ri na to tourism peke yake no magicina njui ndikana magicina kinya njui na makiendia ng'ombe cia mathai mwena wa Kenya reke twendane turute wira na tutumire policies iria ireho okorwo ciugite mundu wa ngari ya Kenya ngigira Tanzania ri na ageni ri gutuoke ogu taruhe mundu rajuria atiriri ni muofaga single subject ta housekeeping ni housekeeping kwanja niki housekeeping ni andu aria mathondekaga horo wa maka make sure ati mukawa ucio ni mutheru rumu laundry kuria maguthambiria indo cia nguo ciao moka kosi yo iho ya mwaka omwe haya short courses iho ona ya pastry iho kanini ga kuruga kosi ya waiter na waitress by the way waiters Kenya na waitress meta kwatia ni ndaiga atiriri gutire kosi meho na ritwa no ri waiters ya thiku ici na ndi muthomithio nani mundu atoraga oyaga moko iguru niguo heo service no wona gogu oka uguo ti wega tondu andu aya aitu anini mumori matikwenda kuruta wira wa wita moiga ni wira wa mundu uri ogwete kigerio na mikawe metongetagwo Burj Arab uri Dubai ri na rithomithagia ciana igathie kuu ciana 40 nacio kuu ri marahe kuma ciringi dola 1,000 o mweri that is 100,000 shillings per month kutuika waiter na waitress course iria twina matharau nacio itigatotithia turuta wira wa realize agenda 4 ya infrastructure ndenda andu amathie ja Dubai Qatar amathie maute wira kuu maturehere foreign exchange twake bara na mathibitari na githomo no kihotithie maundu macio mahanike githiji no wageithio ni muthuri muthuri ni murata wakwa ajira atiriri good morning bwana Githinji pass my best wishes to bwana Gakuo jitagwo Kifushi former PPO Nairobi Kifushi ri no kuria ndo ndandika message ndamenya ucio ni mundu muoya ni murata wakwa muno ni kwira ati nithomite ciana ciake igiri umwe ni pilot no cio nginya athire nja na ndatigire akiruta wira Windsor Golf and Country Club ni oi quality cia wira wakwa na ndagithika muno ni akugeithia na he mundu wanjira atiriri I'm happy to see my MD and my lecturer Mr. Gakuo athomithirie languages na jito Macedonial hayo ngira njira ni rwa muthomithia ri njira atiriri kwanja ngore njira I'm Lois Karanja Charles Gakuo was my former teacher na athomithirie PPT your professional techniques into operations ni ndu ni oro guthondekera ageni ng'endo mekuma haha muthenya wa mbere mathie Masai Mara wa keri mathie itinerary planning na ndabe ujire atiriri kwanja Karanja ari muthomi muno na njue haria Karanja ari ni arutite wira mwega muno muritu ari mukuhe mweru no ni gatene haya riu thina riu no ndamenya no gwe cioka cenje ukuri horo wa thukuru wira ri naguo ni kuri kwina mawira mundu no ucaririe mundu thomete wira riu ri wira kuoneka ri na no ngwira ati ni 95% ya ciana ciakwa cionaga wira o kuria marautira kuria marathie attachment the last 3 months or 6 months of the course is industrial attachment tumetaga internship mauta wira kuria mathie mauta wira makauta wira mwega monaga wira o kuu mari Githinji aya 5% ri ni maikaikaraga kana agathie abroad kana agatiga course icio athie kuta wira ungi kindu kiria cukuru yakwa guaranteeaga ni kindu tako industrial attachment wari mundu ngenda gucaririo wira mundu ngenda gucaririo wira ni ngwenda kona ngathomeire kundu kungi ngathomeire gwaku twina gathina kamwe na no nyende kuririkania andu ati according to the Education Act 211 private colleges are not supposed to offer their own qualifications ndugathomithie na unless you are created through an act of parliament
niko kuri Kenya Utalii College Act, Nairobi University Act, Moi University Act. It is not through an act of parliament. You are supposed to find an external examiner. Ayata ni ya Montreal, Canada. International Air Transport Association. Kenya nimegota kuthomithia horo wa Masai Mara na mem Canada. Niko me customize. Na mami moderate. Na nimakota guteithĩrĩria kuri mwana ucio hatuke qualification yo moderate tondu Emirates, Kenya Airways, Qatar, Etihad, KLM, South African Airways, Delta, Japan Airlines, name them. They are all members of IATA. They only recognize that qualification. That they have. IATA, kosi ya IATA. Niyo rutugati nitayo license ya kuruta wira kwa ndege. Exactly. Ha, tunaketuka hariri na tusoke hari hanini thutha uhoro wige training na colleges icio terror yaku ya mid level na kinaki. Perception. Perception. Mundu tari na degree mundu yani course icio diploma icio cia mundu utahetukire KCSE. Perception. Ni ngaiga ai atithomeira ku ai kuona ndikuwe kuona ndi ukona mundu ni araigua akiaga nginya hinya wa gutwarira tabiri yake handu na no nginya tutigane na horo perception githejiko situ cia moko you don't need a PhD to fry matumbi ukaranga itumbi ugo need kana need a master's degree ya gusavu andu ndege-ini cabin crew kana ndirenda gwika master's degree yakwa ya tour guiding tondu agenia mokete guku in the case of tour guiding matikwenda maundu scientific. They are not researchers. These are holiday makers. Mokire gukena. Luko mo describe ra muti omwe half an hour na uria the intestines ya lions ikoragwo ihana ku thini na biology. Twanyita. Na middle level college, middle level training ekuheaga skills. Shaguthi kuruta wira. Perception or no perception, middle level colleges, na middle level training, nekwedekana. Germany grew. Germany, they do a middle level training. Research how many universities are there in Germany compared to middle level technical training colleges? Aciari ni marakwirorera aciari mena ciana ciao cikarite mucie ciana ciao ciraiga ni ndina kindu ngithi guthomera na wanjira wira ni passion kana wira maira mothe maingi ni passion tocio wa kiria tocio wa tour guide na kinaki hiria mundu eka course na passion mundu eka course na tour and guide ina makiria wige tourism mieke ya maira 5 ni iriku 5 weka tour guiding ori wa tour guiding nego tour guiding wega ni riri ukutaira wabici ora ke itineration dakwira those planning or planning fagira age na rorayo kamera woka Nairobi taxi rega kuya hana kana ngari rega uku ngari atua wakereri noguo mundu cio wekete tour guiding no uthia ku kwenda kunyita andu kunyita ageni aya ugeni makinya airport akamamukira kiharo na akameke ndogo briefing kuma haha jetagwo kuma tuguthiu no rera ria Kenya rihana na ira Kenya besha ni cigana exchange rate igana atia ndukahore bica kindu gukuri kutakura bica kone kuno nyohore bica local communities no nyomorie rutha wakure state house na maruta macio na nowe mwisho wa thabari no kama kindu gitagwo debriefing na no kandika report ura thabari yo yahanaga mundu wa tour guide niwe ambassador no amya githejia ati andu aria mokaga Kenya Kenya is 45 million if not more at the moment orwe ciria ati andu acio 45 million ageni aitu monaga aigana hari out of those monaga tour guide etugo makona hotel manager makona cabin crew marehire kana ora makora airport it's about 0.1% of Kenyans nio monagwo ni athungu aria moka kana ageni na moka gwitu yet our visitors make an impression of the country out of those very few. Murucio kirugama arume muthungu ucio egwa Kenyans ni arumani ni Kenya ni arumani agithia hairio njuriga no na muthungu na mugeni ndakaiga atiriri muthungu akiria irio ciari njega no gaidire ndari mwega kana wa ukomari kwari kwega
no mũndũ wa airport nĩ atũrumire moigaga ũhoro wa Kenya either thabarĩ yarĩ njega holiday yarĩ njega kana ndĩarĩ njega ũguo nĩguo gũthiĩ. Haya kĩrĩa kĩa mũico tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira tondũ nĩ njũĩ no tũgũikara tũgĩgwĩtaga nĩ ũndũ tarĩu makĩrĩ hĩndĩ ĩyo gĩthomo andũ makĩrĩkia ciana ikĩrĩkia thukuru ĩrĩa nĩ ngũgũ-promise nĩ ngũgwĩta nĩgetha mũke twarĩrĩrie ũhoro wa career choices tondũ nĩ tũgũthomithia nĩ tũrenda tũthomithie anake aitũ na airĩtu aitũ ũhoro wa choices toguo wanjĩra atĩ 8% nĩ warũme arĩa maroka gũthomera thukuru cia mid level airĩtu nĩ aingĩ na mũirĩtu ũgacoka akahika mũndũ akahinga mũkawa ũhoro wa indo ta bird watching na tarĩu tũrĩrio citũ cia Kenya what is our Kenyan cuisine by the tugane nyama choma no nĩ ma kera gwatia niki what do we sell twendagia ki tugawa national dishes nyama choma twendagia guoya tugawa national dishes nyama choma no nĩ tima tiguo. What is our Kenyan cuisine niki we are as divided in irio citũ okay as we are divided kinya ũrĩa twĩkĩraga nguo. What is the Kenyan dress ingĩkũria? We have a lot of work to do. Na rĩu nyinyi mwena wĩra ũcio wa kwendia bũrũri wa Kenya atĩ mũndũ aingĩra kĩharo kĩa agwa kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩa JKIA nĩkĩ kĩmuonagia nĩ Kenya rĩ nĩ nyamũ iria ikoragwo hau ithondeketwo na rĩrĩ na mabati no ayo ti Kenya Kiambu gũtakĩrĩ nyamũ icio na rĩu rĩ nyamũ ĩyo ĩrĩ Tanzania mũrũthi wa Tanzania ndũrĩ magũrũ matano marĩ magũrũ mana koguo it is not an impression of the country. Tukwenda brand identity ya Kenya ti ya Africa twende gĩtarĩ Kenya before we sell ourselves as Africans tukwenda tweja gĩtarĩ Kenyans. We don't do that. No athikĩria mũthuri ũcio ngathikĩrĩria na nĩ anjoya. Thank you. Ciugo ciake nĩ cianjoya nĩ cianjaka ta ngogoyo rĩu mũndũ roria atĩrĩrĩ na ndĩrona ciũria ici kĩũria wĩkũ mũndũ agĩkwenda agĩkuona kũ ndĩmahe namba tondũ rĩu gũtinda message iria ciothe ona kama no akwĩre nginya thimũ-inĩ yake tũgũtinda tukĩrwo atĩrĩrĩ mũthuri ũcio tũngĩmũnyitũkia atĩa no ndĩmahe namba 0721 380 590 5903 0721 380 590 ndona andũ makĩaria Charles Gaku no ndĩkuo mũno 26 years na nĩngũthiĩ na mbere ũrĩ na passion ya wĩra ũyũ na no nginya ndeithie mũgathe president to realize agenda before on the infrastructure front kabisa twĩnake mũno. Thank you mũno Kamau Njoroge wĩna kĩũria kwĩ mũgeni no ndĩmũrie kĩmwe tu kĩmwe mũthomithagia mũndũ eyandĩke kana andĩkwo twendaga mũndũ wa gwĩciria kwĩyandĩka nĩguo athi na mbere andĩke andũ angĩ ti white collar twendaga mũndũ wĩna mawoni ma gũthiĩ kwĩyandĩka arĩkia gũthoma ũguo mũthomithagia investors mũndũ aka invest rangi no ũrĩa kabisa thengio mũno na nĩwageria andũ mũno ndona arata aku ndamamenya kũringana na ndona andũ makiuga rĩ ta mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩ nduta kuma Kiamba Gakuo nĩ my brother nduta wanyu nĩ akũgeithia asante sana thank you much ucio tuma nake etagwo Charles Gakuo tũkoragĩria ũhoro wa gĩthomo na ũkũria na ũrĩa gĩthomo kĩna itemi rĩnene mũno rĩa gũkinyanĩria ũhoro wa ũkũria wa bũrũri na makĩria torongoreria gĩthomo kĩrĩa kĩgiĩ ũhoro wa ugendi na tourism tondu thaa ici ni hindi kahua gekeru no andũ arĩa makuaga tours na tour guide nĩ keru mamĩtaga peak ni ta Njoroge wa Gĩthĩnji ngenda tũcemanie mũthenya wa rũciũ kabisa thank you mũno ũmũthĩ nĩ mweri 12 nĩ mweri wa kenda njoe mweke ũndĩ mũcokerie ngatho Njoroge wa Gĩthĩnji na arĩa othe tũrutaga nao wĩra gũkũ kwa Inooro TV na kwa Royal Media Services na ndĩmwĩre tita gũkũ kuma gũkũ ndũgũkĩmakĩtie nginya maĩ marĩa gũkundĩka